Makiaria kambini ya Mawingu iria ni imwe ya kambi iria ciarĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ, ethari ngũĩ aya maugĩte matingĩenda kuona rĩngĩ bũrũri ũcokete mbara-inĩ, makiuga ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa kwĩnyihia na gwĩtĩkĩra gwetha thayũ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo mbaru nĩ Akenya othe. Aikari aya kambini ya Mawingu kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte ikinya rĩrĩ rĩtiagĩrĩirwo nĩ kũringwo itherũ nĩ mũndũ oro wothe wethete thayũ, amu thĩna wothe ũngĩyumũria ũhutagia nginya kũrĩa gũtarĩ na mbara. Marĩa tũraigua andũ a Central makĩũkanĩrĩra magatuĩka a kũgĩa na kũgaũkana makarega kũrũmĩrĩra president witũ, nĩ tũraigua twĩ na ihoru rĩingĩ tondũ ithuĩ tũĩ ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ya 2007 nĩ tũĩ ũrĩa kwahanaga, na rĩu tũkĩigua nĩ kũragĩa na maũndũ mangĩ ma kũhana andũ ta magaragaũkana, nĩ tũraigua twĩ na ihoru nĩ kũmenya nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ o kambĩ tũtirĩ twarĩkia kuma kambĩ. Nĩ morĩtie atongoria makĩria ya Mount Kenya kuona bata wa itua na mĩhang'o ya president nĩguo kũmũteithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩa ũkũria wa bũrũri. Mũtikareke ũndũ ũcio mwĩtĩkĩre ũgacoka, inyuĩ andũ angĩ arĩa marĩ na gũkũ ũguo Central mũtionire maũndũ marĩa ndonire ndĩ itũra rĩa Koibateki, na rĩu no mwarie mĩario ĩrĩa mũraria niĩ nĩ ya kũhũra tondũ nĩ ĩrandura na ngaigua ruo ngoro tondũ ndĩrona mũrenda kũnjokia o thĩna-inĩ ũrĩa ndarĩ. Seneta wa Nyandarua Mwangi wa Gĩthĩũmi augĩte mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũkũgĩa na wendo mũnene na nyota wa gũcenjia gatiba kũhetũkĩra BBI wona mathoma na mataũkĩrwo wega nĩ riboti ĩno ĩrĩa ĩrĩ na moguni maingĩ kũrĩ o. Nĩguo magĩikia kura magakorwo makĩmenya atĩ gũikĩria BBI kura nĩ kwĩikĩria kura tondũ wa mbeca iria iroka macinani na maũndũ maingĩ ciĩna ũgarũrũku mũingĩ ũrĩa ũgũteithia andũ a Kenya. Akĩrekereria mũigana wa mabuku 27,000 ma riboti ya BBI kũrĩ aikari icigo-inĩ ngũrani, Gĩthĩũmi nĩ orĩtie aruna ake a Mount Kenya kũnyitana na kwaria na mũgambo ũmwe na gũthũrima wega marĩa mendekithĩtio nĩ BBI handũ ha gũtahwo nĩ ũteti wa mwaka wa 2022. BBI ĩrĩa yokĩte gũkũ nĩ ta yatwarirwo mũciĩ kwa mũndũ, no rĩu BBI ĩno yarehwo kũrĩa wanaici marĩ na kũrĩa atimia megũthoma BBI methomere karatathi no ti kwĩrwo kwĩ BBI. Watu atũragia ũrĩa tũngĩmona na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ wabici-inĩ yake nĩ tũkenete mũno nĩ wĩra ũrĩa ekĩte wa bata mũno gũtũrehera mabuku maya. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere.